Gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragia ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie roho mũtheru ũru. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ amũrathime tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Ndahana mũndũ wa thĩ. He ciugo ciaragio nĩ mũtungatĩri Ciana akauga atĩ ũtarĩ na Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩka na gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Perfect. Ũtarĩ na Ngai ona mũtungatĩri Bishop Kuria nĩ anjĩraga ona maandĩko mauga kĩambĩrĩria Ngai. Ngai. Ya gĩthũri kauga mwanzo Ngai. Mungu. Gĩthũngũ kauga in the beginning God. Ũtarĩ na Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa? Yes. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Yo mũtungatĩri Ciana nĩtuoka nake rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo gĩtũkĩrĩkia nĩ ũrarikana nĩ twamerire nĩ kũgeria kwaria nawe nĩgetha tũmĩtue program tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete tiguo niĩ ndĩ naguo nĩ ũratũma niĩ njũhĩge mũno na mũndũ ũngĩ akohĩgĩra haha. Nĩ ngũririkana last time he ciugo waririe na reke njuge mwena-inĩ wakwa ndahiũkire nda kidogo nĩguo ndamaka na ngĩigua guoya ũhoro wa arũme arĩa meitanagia na manyina mao tondũ mekuona nĩ aingĩ na nĩwatarĩrie wega mũno ũkiuga nĩ order kuma kwĩ Ngai na tũragia through spiritual ona kĩmwĩrĩ na tũkĩheana maũndũ matatũ ma ũkĩhĩtania na maitũguo maũndũ marĩa ũtakoragwo wĩ namo. Nĩngũririkana twaririe ũhoro wa gũkorwo atĩ ndũrĩ na cover na ũhoro wa pro generation rũciaro rũrũ nginya rũrũ ĩyo ĩngĩ ya gatatũ yarĩ identity gwĩtanio. O hau he ciugo ingĩ waririe na ngĩigua o ndamaka ũkiuga atĩ nĩ kũrĩ arũme mabocagwo nĩ atumia ao ona rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ mbara kana irumi nyũmba matindĩgĩrĩ we wĩra waku no kũhũthĩra kĩmwĩrĩ na wĩna thiri ndũracagia nĩwaragire kũracia ũgakoraga wathire kũracia wĩ mũrakaru wacokanĩrĩirie andũ makũhũthĩre group iria twaragia ũhoro wacio WhatsApp. Harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ waririe ũkĩngenia mũno ũkiuga atĩ kana ũkĩmakia mũno ũkiuga atĩ nginya arũme arĩa kana family nĩtwaranaga gwa feeder kana magoti-inĩ ũkoraga mũthuri arutaga mbeca agathomithagia ciana ciake mũrakaru tondũ gũthitangwo athitangirwo nĩ ũranyita akarĩhaga akĩng'ong'oraga akĩrumanaga atĩ ciana icio itirĩ na kĩrathimo nĩguo kambuni na nĩma we wĩna Ngai tondũ nĩ ũrethakĩrĩra na watho ũrĩa ũrahĩtũkirio tondũ nĩ ũrabĩvire nĩ ũrakenia arũme mũno. Arũme nĩ chai tũtiakoya mathĩgĩ no nĩ tũraiguire twakena mũno under regime ĩno ya President Dr. Ruto nĩ kũrĩ watho ũrahĩtũkirio nĩ igoti itũgĩru atĩ mwatigana mũthuri na mũtumia indo itirĩgayanagio gatagatĩ. Watho ũcio wĩkũ nĩ ũrahĩtũkire na ithuĩ ta andũ a Ngai tũrakena mũno tondũ Ngai nĩaraingĩrĩire tondũ atumia arĩa akwenda kũgwĩra aingĩ ti maraya mũmaraya nĩ mwegega gũkĩra njangiri. Atumia arĩa ahiku tigo marahũra no nĩ ahiku no he kĩrĩa marenda kuo nĩ ũcangiri mareka na nĩo marĩtio thĩinĩ wa thimo mũgwanja mareha thau thimo mũgwanja nĩ yarĩte mũtumia ũyũ ti mũmaraya nĩ njangiri ũrĩa warĩte macuka magatani na akahenderia mwanake gũka twekenia mũthuri wakwa nĩ athiĩte macuka ma Misiri rũgendo rwa wiki igĩrĩ ũcio ti mũmaraya nĩ njangiri na nĩikaraga harĩa macamanĩrio ma barabara nĩ ohetie mũndũ rũmĩra mũkĩgu rĩu watho ũcio nĩ ũrangenirie hakwa kĩũmbe ona ko ndikire na thina no nĩ tũrĩ mwĩhĩtũ na mwana nĩ ũtamũrĩ na ndũngĩciara twĩna ciana airĩtu na atumia arĩa marateka advantage tene wanyitana na mũndũ nĩ mũndoci rĩu ũrenda mũikare nake agũciarĩre ũgacoka nĩgetha mũgayane indo rĩu macira macio nĩ megũthira igoti-inĩ and actually macira maingĩ ma divorce marĩa me magoti-inĩ matibairĩtwo nĩ arũme mabairĩtwo nĩ atumia na gũtibairagĩrwo mũthĩni aca
we mukono yona ona mochari ungikua uthikagwo the following day yes no ngeigwo no we na indo ni wigangagwo ti kwendwo andu ni mandira indo gukira andu tumendete indo gukira kwenda andu and you are supposed to love people and use things yes no ru andu mahuthagira andu makenda indo that's the opposite yes you love things ukahuthagira you use people yes but you are not supposed to do that you're supposed to love people use things yes ukamuri tukirikia na so no tone atwikire program ugako wi githungu biu menyete githungu reke ngwe praise the lord woja ungenagia hari rwanja tacokera ndwe ndikwenda tugathi na ruraya witue kiria cheese ngagia githungu ni ore yokira we are going reuri maundu mamwe mekiriga taiko gia tauro tondu wihuraga tauro urigagwo tauro rutaga gikoku no wihuraga we thamba yagiru ukosa ni wehura ukamianika yes maundu mamwe mekiriga taiko gia tauro na muthweri akiuga kikukulacho kingwani mwako maundu mari urahitukira mekiriga matire nja yaku me thiini waku niwe winamo na koguo nikio kubataraga mundu ethe kwiyetha ni gwika kindu gitagwo soul searching thiini waku ri na family yanyu ri kihumbiri ni kiagire angikorwo mugikwagire mucie wothe wi muthuri na ni mutumia ugaga ndurikagia wega guku ndurikagia wi gaguku uguo mucio nje nigo thina thinaga and actually ndi athiaga hangi akauga abembere akauga mucie wi muthuri na we na iretu icokio nio macokete mucina nio maugaga muthuri ucio ndari sei nduri ucio nio ukoraga ikarite haria ucio nio rogi we mucio ucio ndaragia na nigetha muthuri akorwo akinyete level ya kwaga kwaria ni kunagwo akoragwo anagitwo eni meria iho ungiona muthuri athiete kwago ni gutwarwa twaritwo athuri matingitwara maundu maria mekagwo kwago me wana na arume matingika maundu ta macio rutanguo rogaroga maita 7 we noi hora ndore maita 5 mero me nini magika maundu ya mucho na wigwa wega yo ya gatalo mutumia guthi na kituye agira magika nigetha muthuri wake atheke muthuri aracaririo uria gwathika to ndathikaga muthuri wako nagathi akera mundu mugo kaneta muthuri wako ti mwathiki na ndirenda uria gwika ndimuikarire na arume aria murekwo muthuri waku no aguthire na ku ria gacabaci ehiu ndingiikarikika tiga kuria ehehu riu mutumia ni akirirwo ni mundu mugo maundu maria gwika wakinya nyumba ri uhuhe magika maya maita mugwanja ucoke ugwete ritwa ria muthuri waku maita 70 ucoke uikarire magika maya uhure ndore maita 5 no wambirire na kuhura ndore ucoke uhuhe ugwete riu mutumia ni ahurire ndore akihuha akigweta ritwa ria murume maita 70 akinyirie maita 40 uyu muthuri riu mutumia akinyitwo ni kimako akigirira magika metha-ini ni urogino wa backfire gathenge kari hau gokire gakiria magika riu gataimaga metoro gakarukia ndirisha gakamaroro gakamememe makiruga ngima mememe gaharukirwo ni ngoma ici cia magika maya cia kwinyihia niko karenyihia eni kathenge niko kenyihagia to ni ngui ngai ni muthuri wari enyihie na ni uru it's very very bad ni jamanite na muthuri na hathubu kia haicaga iguru wa metha ageta mukamamu herotha ndenda kumia metha iguru igatundu he mutumia wagiragwo ni mudosi muthuri akauma akahinga ngite akamera bye na keguoya kiho nikonagwo ona he muthuri waheaga mwana ucuru atengenagia na mwana broti ndio mutumia ni athire wira hwaini mutumia wake ri okaga thaa thita no ni hari arume mamurehaga maria riu na reke ngwire ni andu mahikanitie fiu no muthuri ucio ni oririo kiuria ni muthuri ungi tu akimuria kariki
no heaga mwana curu ni muthuri ucio ugire atia ati we onire wega ererere mwana riu hakurera na nikio ngwirire tabarire ino ya nikio kiigaga ri twaragia maundu mena balance. We teach sound doctrine. Kurera gutiri mundu tangirera. Taru ni ciana ciakwa Kamburi ni nie nderete. Party nene ngoretwo nao. Mwana ni ndakuaga na nabi, ndareraga hindi ya nabi. Ethira bata ngoya ngaiga buti. Giko kiu. Nduhe mundu gwithio gwithambia. Na kuruga ne ndugeire ciana. That is not bad. Hatiri mwana ndangihia ohetwo nabi ati wetereire nyina nikuonanio nawe muguruki mundu rume arirage kana hute na wi hau. It means you are not a husband. You are not a father. Yes. You know, because who is a father? The name father in Hebrew means source. Kehumo. Ngai witu niwe father. Na twamenya Ngai niwe kehumo gitu ri. A father role is to provide, protect and all that. Na fafa niwe urutaga mbegu. So ciana ici ni ciakwa. So I need to take care of them. Kurera hatiri thina. No kukire tumaundu twa bunomo arume magikenjia gwika ta gukua mwana wakoragwo cio rakuwa mwana bacio ti wega gutengeranagia nake rucini bacio ti wega na atumia amwe ri ona matathiete kwago ri ni makenaga muno muthuri agika tu responsibility twa wana turiagirirwo ni gwika we turiagirirwo akenaga muno twamba guikia tarimbo ona kana wike ukiroka ndokwaraga uriri muthuri twira wake kwara uriri na muthuri waraga rira wari wika ukire uthie ugethe no ndungigitigwo riri ugitiganio guo no ona wara ndungi uriri ucio ndukona ndayagono ona tigo guo ndukaragwo ona no nginya ari cokera tondu nara uria ngiara yes mawira mamwe ti maitu ni wega kumenya uguo na ni guteithania tuteithanagia wandirikania hindi twathie tuganda mutumia umwe no warehagira muthuri ni pastor kareherwo ndawa magego tauro thamuni no mukuire ginya mutumia yake twika concert akiuria pastor Abraham gokoragwo na gathina ka mwiri riu oragio gutondu riri mutumia no oreka maundu mo Honey, come and wipe me. Ne ndetha mboka uhure. Riu tumaundu muti no wega wirutagire wira na moko maku. Na still mutumia ucio ndwe na kuri hindi kungikinya nginya kirware. Wikore na no uramutungata. Na niho atumia athuri aingire aria matahotaga kuruta wira na moko mao ri mutumia angigia mwana ri amucokagia kwa nyina. Riu haha tuge atiriri ni mugitino munene muno hikitie mutumia na maita maria maingi aikaraga kwao. Ndongererera ciana uthoni-ini ucio ti mucii na gugathie even to the extent ati onawe tondu ri mutwe mwega uikaraga gwa thoni yaku kinya ciana ciaku iruagire gwa thoni yaku irua ni kuhoya wathire kuhoya tondu uhoyaga thoni bethe hau hathiaga ati ni athoni mahoyagwo irua no purpose ya kuhoya irua yakoragwo riri ndwi ruraciro tiranduragwo riu nigetha urandura ndwi andu ingi mecire ni guthie kuga no nginya utore kanyamu iriri mutungatiri tariu niiri kihikira nduite baba ri githigi karuire uthoni ni gwati tuwega na hanini uthoni ndukomagwo na maundu ma ni maundu ni kacha ni utonga munene muno ni kacha ino tonga na ni wega kuikara maundu macio tondu andu ari othe mana ikara uthoni-ini ni tuonaga ona mandiko-ini marigererio mao and we have a very classic example ya Jakubu athire guikara uthoni-ini kwa mama we na atwikire ngombo miaka 20 ona karugano gake gatirekagia wega no muthi uyu Jakubu pana riu kuikara ke Jakubu ti wega wi mwanake oko ni kugura no ragura no noko nduri kindu ndwagirwo guikara kuria mutumia muiretu ucio rahikia onoko wandikitwo ni baba abothame ucio ni rabani na no uthake uture wi ngombo ungihikia mutumia na kwao nikuo kwina indo icio tiga gucumikira tiwethe ciaku na kuu gutire nyumba ya maringa meri na nigikuyu kiu
ndungirima mugunda maita meri urime mugunda mutumia to mutumia ni mugunda ucoke urime indo ciao macio ni mahe kiu ni kirumi na nikio andu monjaga andu magakorwo mena mathina maingi no ariga tukeri uhoro wa kuria kiagararu ona haha no kuria kiagararu to ni kuria andu mathia ona makaracia ona ringi ndukiracitie wega no to ni kuria ciari agwa hari kiugo kiu ni kirito mugwa hari muciari uyu tondu ciana ciake iria arerete itihotete kana ona kone cihotete ri ni endagirira muno muthuri wa mwari tondu ni okaga kumuona na okaga kumuona tondu no nginyoke na kanyamu mwana waku to nginyoke na kanyamu aca tondu waku na ni kwa waroka ritho ni rimenanagirwo no uyu tondu ni kwiyaririria reyaririria no nginyoke na kanya na ti ati arakurehere ni gukwenda aca ni kwihakanirira riu kwihakanirira guku ni gutumaga muno ni athuri anini me behavior ta icio atumia nio me behavior ukona nginya atamuka kiugo mugunda uyu ni ona no ndimutigire bara nyingi iria ukoraga thini wa micii cikoragwo ituthuritwo ni aciari tondu nionirie andu aria guku ni kwanyu ndungigaya uthoni-ini ndungigaya ona okoro katiba ni rahitukirio no yahitukirio ni andu amwe matetigirite Ngai na nikio tuturite na bara nene uguo ndu igua ngano icio katiba ya Ngai ni ya Ngai na maundu maria twakorire magikwo maria me mugiro maria me thahu maria manyitithagia andu ing'uki ugathie ugaka uthoni-ini ugaciara ciana igugwe tondu wi bururi-ini wa kombo. And I have very typical example ya kundu thiete ukariria andu acio kona andu ati mahoya marenda ni mathame ku mehere mundu wathire tondu matire gwa guikara maturite macugitie thina makiheo wako na maheirwo wako uthoni-ini eno anyi tohoro ni njiriga kundiri na kesi ya muiritu wahiketio ni mukabira kabira kacha otitaitu ona gutuika ona ne mari maundu marikiru muno gutukira tau he kundu ndiramenyire ndikugwetane kabira riko tutikarehe bara no ndiramenyire ati we muiritu wahika ku na no guku Kenya utwarwo mucii nyina wa muthuri waku no nginya oke thutha wa nyumba athugume ta ng'ombe arugamite nigetha henjwo karima na tikamwe uguo ngithie kundu kuingi ukore kwenjetwo turima thutha wa nyumba ni urogi kai mwathani na ni nyina wa muthuri weka uguo nigetha akuohe nikina ni wendo nigetha ungikahurwo kana utecwo kundu kauma macio to mathugumo andu marakiuga ni wendo hatiri wendo wi hau ndui ni kacha yao ni kacha yao Limuru he murata wakwa uragirirwo na aragwikirwo gicira kiritu muno ena rori athire na gukuruguru agitwara murigo micii miingi ndiakagwo ikairigwo itigagwo guo gutari rugiri ni taruraya na tira kiurete kuri mundu uri ogitagira mucii ucio ni uri othikitwo haria thome ndungigira mwene boma kwina mwene mathikaga andu o haria thome riu uyu uri ndoi arathire ararivasi ngari arakinyanga mbirira aragirirwo Limuru arerwo athie Magacire to ni akinya mundu security no wakinyanga ngari irathire tari murigo iranywa maguta aratwarwo ku maruta igongona na nikio wonaga andu acio mendete muno gwakuo kuria to kuria mariaga aca kuria andu aria tweta professional mourners marihagwo makarira na amwe mathia mochari gwita ngatha marihwo wega niguo na makirio gukirwo magongona makoro makirutwo tondu horo wa magongona na kuria ni indo imwe no tharia ni undu umwe riu kundu ta kuu maundu maria mareko ni magongona ma kuria na gukoma na atumia ene those are the altars irambarario utharia na nikio tuwega kuria ri oguo kuria ri akundu toy kwa samathiko toy ni ugatonyo kwi ngoma igatura iguthenagia riu ri tono wega tukaheana uhoro uyu no wega kwaria andu makemenyagirira muno point you mariri
maundu mangi ni hinya muno mundurume etwariririe ni gutwarwa twaragwo ni gwikora wikoraga tondu arume onara matathia kanitha onara matoi ngai wana matiendete no wana matiendete ona arume ngi mahujagiria na atumia ao koguo ni hinya ukore no mutumia ni ekwirwo rugaruga we no ihura ndore ono njokere no ndatiga ingi njokere no mundurume ni nyeke maundu macio na koguo mundurume nigetha akorwo na ngai no nginya arugame na ngai na arugame ta mundurume na uhoro ucio wa gwathwo tondu ni kuri mbutu ciumaga kundu kungi igoka gwathana territory-ini yaku rucio ni urehaga kirumi tondu nyumba ti uraihu nyumba ni muthingi ati mundurume maundu maingi ni ndangika ndangika ni gutwarithirio twarithagirio na ni uru wi mutumia ore tuga mutumia ngatha gutindikiriria muthuri waku eke maundu maria matarauma na ngoro yake na niho tugaga unduire-ini to turi agikuyu uhoro wa ugurani to ni ungai etagwo dawari kuracia ni mandiko na kuracia ti ngoma na hatire ritwa ringi tungicaria twikire handu hakuga ni kuracia aca riu ni kuri andu marageria kugemia makauga ti kuracia ngane gucokia ngatho tiguo kuri aca ti Thanksgiving ni kuracia yes na no ta kunjira nyame no mitiritwa ringi nigetwo gwetagwo riu wewe ni nyama ndingitwo githeri riu kuracia ni kuracia na kuracia kwe mandiko-ini na ni kwaho compulsory na tutige ciegwatio cia kuga ati Jesu ni kwaracagia Jesu ndahekete kuhikania Jesu ndokete mission yake yari ya kucaria kanitha na New Testament ri kira gitumite irege kwaria uhoro wa kuracia ri ni tondu yaragia tumetaga Christology. Christology ni gustudy uhoro wa Jesu Christology ndiaragia uhoro wake wa ugurani the New Testament koguo Old Testament ni yaritie uhoro wake wa ugurani na nitukuona mundu ta Abraham Genesis 28 agithie gwethera muruwe ithaka muka kuria Mesopotamia ehitithirie ndungata na akimwira ndukanacarerie mutumia kuri nduriri na agikimunenga mira na indo cia goro nigetha ithie kagurane na riria Isaka athire akiona mutumia urahenga mira mai kanyotoka mundu kuhenga mira mai ti mundu wina ndwara ndaihu aca ni mundu murathime ti mundu ni mutugi ni mundu wina kio muruti wira koguo akiona uyu wahonia ngamira koguo ri muiritu wothe ukwenda kuika honia ngamira agikiona no mutumia akwa na gukiracio gukineanwo then even in Genesis no turona mundu ta Shekemu kuria gwathire gukiracio na ugaga njete ruracio runene no ureke Diana atuike muka wakwa of course ni koro ipana mari panite tondu mbere makiri no hi na ihe no cietekeretio gwika maundu macio kihi gitingihota kuhana no kinyitire kia hinya no aya ni monirio karugano ni ya Simeon na Levi igoro ginya muru agikore mweko so magiguka makiracia nigetha mukagituika so we know that story na rugano rwa Samson ni ndakane aracirie ona Jakubu ri ni aracirie miaka 10 ucio ni kuracia aracirie ya mugwanja ikia ri ore wariraga nyori ucio ni kuraica ucio ri ni wengi mugwanja ikia u Rakeli yes koguo dawari ni mandiko na mundu ni arume maraci na Daudi muthamaki nigethendie mwariri etirie Daudi Saũlũ nigethendie mwariri endirie mwari Michelle ikonde cia ihe igana riri Samueli wa mbere 18 ikonde ici ciari cia Filisti Daudi erirwo atiriri erirwo ko ni ukwenda Michelle ri no nginya undacirie ikonde arengerima igana riri enda gwagakue Saũlũ ti atini ruracio karenga ikonde ici thire gwikorwo ndona ti kuga rehe ni kunuha ni akire kunuha na twina typical example ya ciari tacio maretie ikonde cia ihe arakuona uguo akona kamburi riu we wariki university renda itangi renda pikipiki nduri kindu urona nigetha ukoragane uthio ukorage ya Filisti nigetha ukene na ni ikonde yes and tikamutuko kega
na koguo kuracia ti ko force mundu tondu ikonde icio na itiakĩigirwo hau itherũkio thubu no Daudi nake nũ tondu aracirie ikonde 200 ciahana kĩrĩma twathi Israeli tukenda kwenja ikonde icio ciarutĩirwo ona nĩ tukenda kuona kĩrĩma gĩkĩ Joshua aruithĩirie ihĩ nĩ Daudi nĩ wetire ikonde cia ihĩ Samuel 18:24 ona Joshua nĩ aruithĩirie Israeli ihĩ ngũrũ haha matũra mathiũrũrũkaga harĩa Joshua 5 kenda kiu kiari kirima njigua ati ona umuthi uyu hetagwo girigari na ona riarite ati anyaki ni green ikonde ona Gerison ndio yaruithirio muthenya umwe mena mutha na nĩ Zipora wa maruithirie nĩ Zipora nĩ Zipora atumia mangehera ucio no makene na mutumia nawe ihera rĩrĩa ũngĩhe kiu gĩkakĩngĩa ba kũhũrwo njamiũ nigetha ohere biũ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩngĩ ndeto ingĩ cirĩ nditũ nĩ njega kwaria akĩrĩ wega kwaria kuracia nĩ compulsory it's a must na ti kana nĩ ũkũracia kana ndũkũracia it is a must nĩ andũ a Mamaracirie marĩa arakaru rĩu hau hatirĩ kĩrathimo gĩtagwo gĩcanjama nĩ patĩ ĩyo nĩ patĩ na kuracia ndũngĩracia ũtarĩ ho atĩ tarĩu wĩ manju atĩ uge nĩ mbeca ũgũtũma no that's something else ĩtondũ kũrĩ andũ maracaria magatũmana kũracia na igongona rĩrĩ ndwagĩrĩirwo kũruta wĩthahĩtie koguo mũtumia wĩna ihu ndangĩtwarwo akagũrwo twĩ hamwe mũtumia kwanyu kũngĩkorwo nĩ gwakuo na nĩ mũrabangĩte rũracio nĩguo rũtĩragio mwambe mũcakae mũthikane na ona kana kũrĩa mũrathi whatever ndũngĩracia wĩna kĩhĩ kĩraruire gĩitĩte thakame nĩ igongona kĩambe kĩhone na nĩkĩo no koguo no ũthiĩ kũndũ ũkore mũciĩ ũcio nĩ gwakuo nĩ mũirĩtu na tondũ ndaragũrĩtwo na mũirĩtu to ti mũgũre ũgagĩtuĩka rĩu no athikirwo ũthoni-inĩ rĩu nĩgetha ndagathikwo ũthoni-inĩ rĩ andũ mambaga gũthondeka committee mwĩrĩ wĩ mocarĩ mwambe mũgũrane andũ nĩ mekaga ũguo andũ matirĩ no na nĩ kwaga ũngai na tha kwagĩrĩire atĩa rĩrĩa andũ maracakaya andũ agĩrĩirwo kũmenti indo icio rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩtagia nĩ athikwo ũthoni tondũ arakuio nĩ athikwo tondũ rĩrĩ muoyo mũrarĩku athikwo kwa mũthuri rĩ mũthuri nĩ aigĩrĩrwo makara nerwo rĩu onoko nĩ akagũrana no nginya ambe akaracĩrio rĩkũ ndũngĩthiĩ kũracĩrio ũrĩa ũtambĩte kũracĩrio wa mbere ũngĩenda nĩ sawa aca gũtingĩthiĩ gũtithiaga ũguo no nginya wambe ũracĩrio tondũ atĩrĩrĩ ingĩtĩkĩra athikwo gwitũ rĩ na ndetĩkĩra no ngamũracĩria rĩ hatirĩ na thĩna no rĩu kũmuoya ũmũtware kũrĩa wamũrutire ũthoni-inĩ nĩ watunywo atĩ okorwo wĩna irĩtu ndũkendia nĩwona rĩu nĩ watunywo na rũracio nake tũthikahora atĩrĩrĩ niĩ ndirenda atwarwo ũthoni-inĩ nĩguo na ndiaracĩtie nĩguo na aya nĩ mararega ndĩmũthike mũciĩ marenda kũracĩria no ndetĩkĩra ngamũracĩria nĩ ngamũracĩria ona mũkuo na ningĩ tuwega kũracĩria mũndũ mũkuo hau atĩa ndikana no wanyita ũrĩa ndauga rĩu rĩ ndũraracĩria mũndũ mũkuo espase ta rĩu nĩ tũragũrire cũcũ mĩaka ĩna mĩthiru cũcũ akuĩte 94 ndĩraria atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ ndĩratwarana nawe ũyũ na ti mũthike arĩ o mocarĩ rĩu rĩrĩa wathiĩ kũracĩria ũyũ tondũ nĩ mũkuo rĩ nĩ kĩgongona gĩa gĩkuo wambararia thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa na andũ marĩũkaga kũgũrana kũu ngari ikagwa na magakua ũguo maũndũ maya nĩ mekũrĩra andũ me muoyo nĩkĩo rĩrĩ tugaga rũracio rũtirandũragwo no gĩikio gĩkĩ rĩ gĩikagia ĩno ĩngĩ ĩikagia ĩno ĩngĩ koguo ona ũtekũrandũrwo rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩhota magũkore rĩ mũndũ nĩ arandũraga ndikuona ũrĩa arĩ wega mũikarĩte na mũtumia mũciare ciana iciĩkage class 8 ruage ndũrĩ wathiĩ kwao ona rĩ kũhanda irĩthĩgĩ nĩ kuonania wĩna gathĩna onawe nĩ kuonania wĩna gathĩna gũkĩra andũ rĩu mararacia tondũ rĩu mũriũ nake nenda kũracia
nĩ mahĩtia kana tondu mwari nĩrenda kũhika rĩu nĩ hanaga tarĩ emergency nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kũracia tondu he mũrũ wa nyina mũnini yes ũrenda kũhikania rĩu ũhoro ũcio ti mwega mũndũ nĩ ekwenda ena pace yake na tũtiracagia to twĩna indo ti ũtongo tũmaga tũracie nĩ maũndũ maya twĩkaga nĩgetha tuohorithie ciana citũ na kũracia ti kũgĩra kĩrathimo andũ manyite ũguo athoni matingĩ kũrathima kambũri mũndũ arathimagwo nĩ andũ ao rĩu mũwĩra yanyaka biũ atwagĩra kĩrathimo kũ wathoni aku mũtagĩte inuo nao listen to me kambũri no thikĩrĩrie wega nĩ thirĩ wena wĩnaguo ti kĩrathimo wagĩ nĩ indo ciana wĩna cio we wĩ mũici anga nĩ kũiyebaire ti kĩrathimo aca athoni matingĩ kũrathima never on earth kĩrĩa wagĩra wathiĩ ũtume ndũgũ nao no tunywo tondũ thoni nĩ gũtunywo mũirĩtu nĩ kĩrũmangĩre na nĩkĩo mũgĩkũyũ ndekĩrĩte kĩgerero gĩaku gate nĩ warĩkia kũracia ndũngĩrĩkia kũracia wĩtagwo mũracio mũtatĩra nĩguo tuma ndũgũ wanyita na nĩho waiguaga andũ matembũri matĩaragia ndeto ciaka koguo to no watoboka kuo ĩtĩkĩra ũinde rwĩmbo rũrĩkũ nginya rũgathira rĩu wĩtĩkia nĩguo gũthiaga rĩ athoni aya mangĩkũnyarara to wĩ mũkũnũ ndũrĩ kĩndũ mahete na makũnyarire na makũrume rĩ kĩrumi kĩu gĩtingĩkũnyita we nĩ kũgũra na ũgũranĩte kũu nĩ mwana wao wĩ nake matũ macio mothe mararia nginya kũruta nguo agakuonia gĩthũrai agĩkũhetaga agĩgwĩtaga ciĩga ciothe ũrothũrwo nĩ tĩri akorothũrwo nĩ we gĩtingĩnyita tingĩkũnyita kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtarĩ na legal ground legal ground nĩ thakame na kĩrumi nĩ kĩrĩ handabu Thimo 22 verse 6 ĩrauga no Thimo 26 verse 2 o ta mũmbũkĩre wa nyoni ya nyagathanga no guo kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtarĩ kũnyita ndũngĩrumwo nĩ athoni aku kũu ũgũranĩte ndũrĩ ũndũ ũmekĩte ona ũkorwo nĩ ũmekĩte gĩtigĩ kũnyita ndwĩrĩrio ũtamanete rwacio nĩ ũmekĩte ũndũ maugage taumire na gũciara ciugo icio mararia no rimũ cirũgaga ikanyita mwana wao igacoka ikahutia ciana ciaku rĩu ciana ciaku nĩcio ciĩna thakame andũ arĩkũ koguo na basically gĩtũmi mũno kĩnene gĩa kũracia nĩ ũndũ wa ciana ciaku twĩ hamwe mũkaguo wamũrehe kwanyu mami wanyu nena ũkanyugĩ angĩkamũruma amwĩte ciugo ciothe mũkaguo ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi inyuĩ mamũgĩrire mũkĩmũrehe inyuĩ gĩkũrũga gĩũka kũrĩ we na mũkaguo no wagũtigia thia hike na ikare wega gũgũkĩra very true ti thakame yanyu very true kĩauma kũrĩ mamu wanyu ũcio ũrarumana gĩũkaga kũrĩ we ĩkarũga gwĩ ciana ikabũng'a koguo mũno kũracia tũracagia nĩ ũndũ wa ciana tũhingũrĩre njĩra hau tianga tondũ nĩ ũkĩracageria mũtumia wateire rĩu ũnyite mbũthĩ ĩno kũracia twathiĩ kũracia kwĩganithia tondũ ũthiaga kũganwo na gũtunywo no ti kũrathimwo gũtunywo biũ na kwĩganithia hau ũthoni ũmeragia njogu rĩu ũngĩthiĩra mũthuri ũtoĩ gũkwarĩrĩria rĩ ũgwĩtio nginya indo ũharĩre kũndũ kũrĩkũ tondũ na kũrĩ ingĩ ciĩtagwo koranago rĩu koranago nĩ tondũ nĩ wathiĩ waracia na ndũwĩkĩrĩra wega ũgathiĩ wĩika ũkanengere ũkaugaga atĩ anga nĩwarehete kĩna icio itiririkanagwo nĩkĩo gwĩ ibuku tondũ ibuku rĩu rĩũkaga tondũ andũ nĩmatuĩkire atunyani na tũtiracanagĩria mũkawa tona na tũtiracagia na thimũ maũndũ macio andũ nĩmekwenda mohĩge nĩ so practical tondũ ũrathimagwo nĩ andũ acio na aciari mangĩkorwo matirĩ ho mũrũ wa nyina na mũkaguo ũrĩa mũkũrũ nĩwe wamũkagĩra rũracio alright no ndangĩamũkĩra gwake mũciĩ amũkagĩra thingira wa mamu wanyu that point andũ nĩmagĩrĩirwo kũnyita kwa mũthee rĩu nĩ gũkĩrĩ makinya marĩa makinyangagwo ma kũracia na niĩ ndĩraria ta mũtarani na ta mũhunjia na mũhunjia akĩaria ũmenye he maũndũ tũkũrega to no nginya kũgĩe ithuĩ tũrĩ andũ otheri na twĩtĩtwo twĩke maũndũ maitũ na ũtheri ndĩ mũhunjia wĩtĩkĩtie njohi nĩ njohi ndĩrathimanaga no thĩinĩ wa ũgũrani wa mũgĩkũyũ njohi nĩ yahetwo ngoga na ĩgatũgerio mũno
no ti kuga ati tondu ahetwo ngoga ati tugerere njira iyo riu njohi ino ya njurio ino yokaga ringi nginya maundu tungi ungibuata no wone ni mugiro na ni thina ati mwana okorwo muiritu ari virgin njohi ino ikarehwo na ikiritwo bibi cia mburi ni kana ro igwa rogana taru unduire-ini niguo gwekagwo kuonania muiritu ucio ni thingi. Today ni andu igana mahikitie mutumia utari na tag ya tested okay ici nä thoni no korwo muiritu ucio nä må hå thä re rä ngä nä arä na kana kamwe ithe okaga na njohi ä yo ä ikara kuonania nä gä cokio. And another note aya kaå ndå kangä rä u harä mbåri ä rehagwo ya gå tira nyondo nä å rä a icuhä te he må thuri må rata wakwa ranjä harä å ngä å rahä ngirwo na ndiå nä kwa rahä ngirwo nyondo irarå ga cirauma nä å rä a ciä ndaihu rä u tå maå ndå tå rona ti twega twä thutha må no ta rä u må tumia waku nyina wa ciana ciaku å kä heo mbåri nä ithe rä atä nä cia gå tira kä rä a rä å kå igua å ru rä u maå ndå macio tå tiagä rwo kå gera rä u twagä rwo kuoya marä a mega ona haha njohi rä ona ndirarwa naho ona ndirä na å ru tondå arä a magä kaga å guo nä wega ndä cångagä rä ra å gakoraga kamå ciä gaka nä gatwä kire ka njohi nä tondå rä u rä magongona manyu mothe mwahå ra må hå ri nakä na njohi na nä mwätä kania naguo. What you have not overcome, you have no authority over. Andå nä magä rirwo ma overcome atä ihu rä arä hirwo na njohi kuracia nä njohi må ciä wothe wä tä kä rä tie na wä mä thingi ä yo ndå rä kagia wega. And I rest my case, njohi ti o Ngai na kuga nä anyuagwo nä andå acio akå rå ti kuga Ngai nä etä kä rä tie nyuo. Ngai ti må rä u augaga å kai to cira na må tigä cira na Ngai må rä a rä u koguo wetha nä kå racia må raracia raciai må rä a Kristiano na må iguithanä ria hatarä gå tunyana hatarä å caå ro wa gwä tä ikonde cia ihä. Rä u å ndå å rä a wä bata må no rä ti gå kä menya må ciä nä gwä tagwo introduction å kamenya må ciä na gå timenyagwo moko matheri na må irä tu ndagå ragwo må thenya å mwe ta mbå ri gä athä nä ho tugaga må racio må tatä ra koguo ndå ngä thiä kå racia må thenya å matä to wä na indo uge å tarä rwo indo ciothe gå tithiaga å guo. Nä kå rä gå kä menya må ciä na no å thiä å menye må ciä må rä andå anini na må thenya å cio må rathä kå menya må ciä rä arä a to nä atana rä to nginya mamwä tie irio no nä kå rä metege irio to nä akoroku atä wä na ageni mere maikie mbeca cia gå karuga rä u andå acio nä monania mena å koroku rä u gå kä menya må ciä na no ciåkanä re kå menya må ciä na kå handa ithä rä u wahanda ithä kå handa ithä nä kuga atä rä rä nä watuä ka må irä tu å cio nä waku ndangä å rio nä må ndå å ngä no nä kå rä aciarä akoroku gwä kagwo maå ndå macio magacoka gågoka andå angä mena tå beca twä ga igå rå makahanda ithä. And I want to say mĩciĩ mĩingĩ yũrĩire haha maũndũ maya mana maya reke nyambe ndĩkie nĩgetha ngũtarĩrie introduction kũhanda ithĩgĩ mwate na harika ngoima tũtigĩre hau ngoima nĩ fine ũrutaga kũringana ũrĩa o mũciĩ ũhana na mũirĩtu agũragwo kũringana ũrĩa nyina agũrĩtwo kana kũringana na mũrĩmo ũrĩkũ ũcio no mũno eke tũhũthĩre kũringana ũrĩa nyina ekete atĩa agũrĩtwo. Rĩrĩa maũndũ maya mekwo rĩu ona tũtiga gũtindĩrĩra kũracia tondũ kũracia nĩ gũgĩtarĩrwo mbũri mĩrongo kenda na kenda na ĩmwe gũciumagaria rĩu hau nĩho andũ makenagwo ciĩtaga mbũri nĩ 1,000 nĩ 2,000 hau ũguo ũtunyani ũkoragwo hau koragwo cia thikũ ici nĩ 4,000 rĩu maũndũ maya mangĩkorwo nĩ mekirwo mũirĩtu mũtigane nake nĩ twaragia ũhoro wa kũũraga ũthoni mũndũ wĩna mũtugo mwega ndoragaga ũthoni to gwĩ ciana indo ici ciaracĩirio mũndũrũme ũyũ angĩaga gũcicokia gũke ũngĩ agetio ũcio nĩ mũtino mũnene mũno mũirĩtu ndendagio maita merĩ ũngĩendia mwana waku maita merĩ nĩ warehe ndirũ mũciĩ waku na nĩho andũ moraga nginya maitho na andũ magathĩna na tarĩu ngũrie rĩ ngũtinĩra mĩario rĩ tarĩu niĩ rĩ nĩ ndacirie mũtumia wakwa na nĩ twatigana nake
acemanie na mundu ungi oke amuracirie ucio ni mutino haya ciana ciakwa ni hari undu ngicirumirira ni muno munene muno ndona ona hari andu tariu mutumia matini njehetie ciana ndwere u mamu wao riu magongoda mana nowe waracire nowe waciarite ni kunina ciana na atumia nio maratuma ciana ikue na ciana cione thina na ituike njaganu na ituike njaganu na ukoro kuria wi thiini wa family nyingi tondu riu na ndirona atumia nio maretia ruracio rutie atumia matiukaga ruracio-ini ruracio ni rwarume no ni ugukora ta he cucu uretetie ruracio mutumia uyu na ti muhiku mutumia ntari muhiku no kone ciarite ndaracagia ciumaga uthoni uyu igathio uthoni uyu uyu muiritu ri mutumia ona ndari muthuri ari athia kahanda ithigiri wa mwetia ni atiakite riu mamu wanyu agikoni single mother na ni amuciarire na ndari mundurume kana baba ana muonia muthimo kahanda ithige kwao ucio ndaguragwo atwaraga tu o kindu ta mburi ya kuhoya kirathimo okay kwao na kungihota ka tware kindu kingi onio wako okorwo ndari gwa gugiaka kionio kuri andu maugaga kwigura riu kwigura ni ritwa rigeni muno mundu ndeguraga that's it mundu ndeguraga kwigura muthuri waku mwe ni waroga muthuri waku ni agukua yangikorwo mundu na muthuri niguo tari na muthuri ri that is muthuri ucio ni amuciarite nake na ni athiete kwanyu ni oikaine ni muthuri waku ti uhiki mwekite kanitha utigithukanie he tofauti uhiki wa kanitha gwika uhiki kanitha iyo ni ndura menge kando no kigongona kiria gia kuracia okorwo muthuri ucio makinya maya ni ambiriirie no nginya ukarikia ingikorwo ndiahikite na ndaciarire ciana ciihina ciiritu riu agiko na ndwahikite riu hau niho ciumaga uthoni igathio uthoni-ini ndwagiriirwo gwitio na ki na ndure kindu ngitwara na ti kwigura na ti ndungigura tol ndungigeria no hoe kirathimo no hoe kirathimo ndi muiritu nigetha riri ona ukahota kwendia ciana ciaku ukahota gutwara ihii ciaku imwana ndo cietagwo ihio na mami arahurukire akinjeta kihi ona riu turi ihii cia mami riu nigetha ndiki kia mami nigetha ugatwara kihi giaku gikagurane ri no nginya uhoe kirathimo kuria either mamu wanyu okorwe muoyo kana mama wa ciana ici that is your brother we matano aniko twe hamwe nigetha andu matikanoke kwendia ciana ciaku tondu ngiaga gwika uguo ni meguka maingirire twe hamwe kwaja ciana cingikorwo citari njugi taru nguhe example ri my sister uria unyumete thutha ri mami ndakiriho nie njikarire giti ni nie ndi ruracio rwake mamoria wiho agikorwo no oke ti wa kunjathira mburi no nyendire kumuhe tondu ni tumanirwo nake ria ndamuheire kiria ndamuheire ngihoya kirathimo on behalf ya mami yes you do like that riu maundu mekwenda mekwo na utheri na mekwo na hatari no koroku na niho ngukwiraga ni njiriga kugura cucu ngirora ngiona andu aria othe metagwo Wanjiru othe mahikaga magacoka mucii my sister ona acio angi ama cousin naga gucoka mucii akahikiririo agoguo ndakahika ku break kasi iyo twanyitanire na andu aria mena roho ria ndinaguo ngimaiguithia tugithie tugecaria gwa cucu ona kumenya mucii gutiathietwo mwate na harika utikiru kiarutitwo na riu mutino uria munene ni atiriri kamburi ciana ici ciothe iciaritwo ni cucu kwaca Arume ni makoretwo makiendia airitu wao matokagia o na andu matire thoni mwate na harika icio wetia ri kwanyu no wetitio nikio ungigathie kundu wone kwina nduma tiga kuhuthira formula ru twahuthira indo ici itietagwo itibatiragio ritwo mwanake ucio korwo ni arenda kuracia nigetha ageke uhiki ni arute no itikabatithio mwabatithio indo ici na manake hoto tondu manake hoto ni indo igire itiganite ta thi na iguru ke gwerethe mawakiri matureinagwo kuhuthira ihoto kihoto kibataraga itugi
kirogame gitingirugama by itself. Yes. No ma ndibataraga gitugi irugamaga by itself. Wiki. Tiri nduri kimenyano. Tiri nduhuthagira kihoto uhuthagira ma. Maundu maya twikaga ma kugurana. Tondu ni kuri migambo na ni kuri maundu makoragwo mari aira. Ona kwaga athuri acio ma witness ri ni kuri maundu utangiheneka na koguo tutige gwetha ihoto. Yes. We don't justify. Yes. Tuhuthire kindu gitagwo ma ni gakura ndu kombo-ini. Ona ungimikunika kana umenjereire ma. Kuri atumia maracagirio no tondu mari ona uremi no chenjire magatura maugaga nie ndiwe kana thoguo ni angorire no ni kwaracirio riu nake muthia agatora ugaga ni ndatwarire kindu riu kuri wambu no athi ni gukoragwo guo ni gukoragwo andu makagucania muthia ni arauga ni atwarire no mamu wanyu arauga ndatwari nginya ciana igatuika confused tombo tingigitwara maita meri koguo ni wega riri andu kwaragia ma uyu muthuri ringi arena maundu make tondu ndwakiracirie mukaguo na ndoi nanyita na no ukorwo ringi indo iria watwarire wi muthuri hatiri andu ma witness ri icio nicio cietagwo koranago icio cietagwo njuranago icio riu tia utindirira na koguo ni wega na tubuku tutu na maundu maya uiro uyu wikagwo nigetha njiaro iria igoka ikamenya ha niho twagirwo kugera na uhoro uyu wa ndwari na murimu tondu ni kuri murimu na ndwari ni ndakurutitio go kamburi micie miingi ina ndwari tondu wa maundu mekirwo makiagarara uria kwagirwo ni gwikwo. Yes. Ruracio ni rwetirio ruria rutagirwo ni gwitio. All right. Mutumio rugitio ni aria matagirire na aria matagirwo nikio manyititwo ni stroke. Ukaria indo ciene uhahami. Nwanyita. Tondu matuko mairithiro ni gugoka andu andu oru nedi ne mendete mbeca. Riu andu marikitie gwika maundu macio makinya macio mana very very important macio ndagweta ni mahinguriirwo no maracie ugatarirwo mukaiguthaniria kiria na ningenagio ni family iria ciikiraga kigerero gukira aria matuaga ni kuhonoka ni andevura ni marenda no tita marenda andu acio ni matigagira ciana thina munene tondu ru mahanaga tari hide and seek kwihithanira ndurauga niki nduraumukania no ni urenda wono haciana andu maturana thina kana aria gathurire maugaga nie mwana wakwa ndigukwendirire ndakuhe riu ucio ni mutino munene ureka uguo na marakara ti kumwenda kana gwitu uria wi mwega uria wi mwega atiri wega wi hau ati ruracio rwaku ndukwenda andu acio mutikagurana nao gwitagwo kunyarara content ni uru muno no gika uguo uririkanage mandiko maugaga muciari uria mugi ni urio tigaga ciana ugai kuri ciana cia ciana ciake riu we wiguka na thimo 17 verse 6 irauga ciana cia ciana andu aria akuru ciana icio ni thumbi nawe ukurite guka kana cũcũ ni wiriri riri wa ciana cia ciana ciaku. Riri ni kuga riri utonga riri ni kuga utheri no riu aguka ingi na macũcũ maingi matiri no theri no theri ucio witagwo Shekaina ti utheri wa tawa ni utheri wa iguru wa kumurikira family yo Shekaina glory glory yengi kana riri yengi to baby agathungu yugaga ni glory ni kuga utonga ona mariko maugaga ati ona athie mbirira-ini ndakariganira yes riu ni turi na andu aingi muno mena unduhu tondu ramaka maundu mari ureka maundu utekumaka tondu we thiini waku wina uthegere thegere gitua kuria uke ithuragiria njuki uhana tia gas yes kuria ciaria githemba ta kiu to heka undu wekirwo ndurenda kuhingurira ciana ici mirango urenda kumatigira nooks tono waheteirio ni ng'ania ona kabange korwo wina marakara ri witie thenge tondu thenge itagio ni muthuri murakaru anywe thufu arakarukwo all right yes na kuri urathie ku gutiri ugurani ti ati urarakara guku ati ni ugathie kureherio ku akinya ku iguru ni guku thino koguo ri tiga wana na utige gwikinya maguta gwa urie kiria gigiaku uthie na we murathi urathime nginya na ciana cia kuhingurirwo yes koguo tika mutugo kenga kauga kuga ati ndukugurana nao still hari undu ungi kamburi muru muno wa andu me wiru mutumia agakorwo na wiru akamenya muru uyu ndamwendete na niwe athie ri
niwe ukareherwo ruracio. Very true. Na ndarenda uyu agateithika na ni mwana wake aramena. Tondu na korwo ni kuhika hikite nake no wake. No ni atiga kiuru na kiruthuro ati ndakaria indo cia ario a nyina. Ni mahitia manene muno. Ciana icio ciothe igatura na mathina. Iyo gakoraga ni maimbire ginya maguru. Tondu itumbi ria nenda guturika ritihingagiririo. Ikũmi kenda cia kinya no nginya gacuiga gacomoka na gatiteithagio. Riu maundu ma tondu twakorire na mekagwo baga gwikwo thina ungiaga gusolvwo ni wisolvaga. Kana ugakoraga weri ayua sister kuria mahikite ri tondu aciari aku matiri ho ri matingioka gukuraciria we perfect ni kukumena kumena ni taruo kuhera na ndio na nduri kindu we urabatara kurio onio mekuhera ona heke ciengi tondu mundu ria watigeirwo we ni we ndatigira muci uyu mundu ucio ni munini muno we werirwo racie ona uramwita ni aragwita tata ukanyarara ucio na no watigirwo ke Tariwo huru abene not huru Ruto president witu no amenya president witu ni Dr. Ruto na niwe gakwiraga andu makamenya gwo niwe twina president yo Ruto na niwe twacagurire na niwe wanairwo ruhiu niwe wina uhuru na uhuru amurire akemenya niwe president ko wari president na agiabunaire ndu agiabunaire yes Ruthuro rwaku it doesn't matter niwe president na niwe uratha Kenya angitua guthii bururi ungiri agirwo gutigira u deputy yangiona ndegutigira deputy ri acagure auge egutigira mubunge ri no uthio kuria kiuria ucio ni wira wake no anyita amenya ogu akimenya ndukwona Uhuru aratigaga Matiang'i tondu niwe ri amenya niwe koguo ucio watigirwo no mumene ucio niwe wikarire giti tondu seriously your sisters kuria mahikite mangia guka ukuraciria we muru wa nyina ciana ciao ni cikare athina na wewe watigeirwo ri ungimagia uge ndukwenda he andu njirega guteithura na mutumia ucio na miaka over 70 muthuria na 70 above no maturite na mathina ma mirimo matiramenya kurira uma no he mundu watigitwo mugambo gituika we ni wokamukira indo iriku ucio nake ri agimagia akagia na akauga ndari ready no amenya aragia na niki tondu ni hari urio ni aumire gwake akigia mutumia ungi na ndarenda mutumia uyu wa mbere tondu kwa guguthi gukiracerio ndungithi gwi gacungwa matiraiguana nona ona mucaraikire aragirio ni gacungwa to gacungwa na kore gati niwe ni airu matura maiguanagira wiru gatingienda guku gwekirwo igongo but at the end of the day andu acio nda mariirie na gukirutwo indo icio eno andu aya na ni akuru ni mahonire nie ndathimagwo kamburi tondu tokuhoyanira hoyanagira he maundu mangi makuoya mundu umwire ni nguguteithia tuthie makinya maya na andu acio marathimo ni mokire kujokeria ngatho ati we ungimagia we watigirwo ndurenda mateithike to matikio indo icio matware kuria materirwo matware ungimagia na ndungioya andu acio ati tondu nduraigo mukagwo mutiraiguana nake uyu mukuru utware kwa uyu munini na mutingithie gwikira igongona ri mukawa ni kwanyu nyumba ni umerie mwitio na weherie kigio igongona riu rikike ino andu aya ukoraga ni we mukuru gwitu na ni munini na ndiagirwo ni kuracia utaracitie no ni ndiramenya na ni njui kana ni hetwo kirira kiu no ngaira na ngaruruka na ngakuira we na ngaracia well kaiga koruga tiagaraga ne mai na no ithuothe tutingigana ta magego tondu ringi na ringi ngai endaga nyumbuke we ni urigicoke kirima na gukorwa ati niwe wambire kumira mbere to nginya ukorwa ati no akura gukira urio riu ati we tondu we ha thutha na we na toindo ndungi ni nyoneta maundu andu magika maundu mwana namba ta 6 tondu aikaraga ruraya ithe akua niwe ogwetererwo aya ange matiratamburwo tondu we na mbia oka niwe okuheo mutharaba akue na ni namba 6 uria mukuru
tondu ni mukundu indari kanyamu ena gukuthu. Let me talk to you. Grace area mwana wa mbere enayo utugi uria naguo nduri onoko wina mbia nduri ngoma iria ikurwa nawe na mbara iria ikurwa nawe cikutiga ucio mukuru cianjie gukuhura na ndwitoria. Ogwo andu ni maumaga mathiko ukanjiriria gukora muci waku andu ni marwara, andu ni manyitwo ni mathina, no anyitwo ni macira, no watuika even deported, ukakora maundu outrageous, maundu utara understand tondu uria mukuru ni thoguo na ndungiconorithia thoguo kurekerwo. Nona we wathie kugurana ati tondu wina indo wanyarara uyu mukuru wethe ni ahikanitie kana hikanitie kana ni muguruki kana ti muguru muhegitio tondu ucio korwo niwe mukuru niwe baba wanyu niwe wina maguta na niwe na ndukamunyarare ona hanini nigetha maguta manjie kuruta wira o tole Biblia yarĩtie ũhoro wa thaburi wa 33 ati nyũmba ĩrĩa ĩngwatanĩro Ngai nĩ athagĩrĩria kĩrathimo no ta maguta maitĩrĩirio kĩongo kĩa Haroni matiumaga magũrũ-inĩ maumaga mũtwe manyũrũrũkaga nginya nderu-inĩ maigũrũkĩte nginya kũrĩa gĩcũrĩ-inĩ. That is talking about the unity of a family. Koguo mũirĩtu ũyũ angĩkorwo mũciĩ ndarĩ ahikana nĩwe mũkũrũ, mũciari utari uramukira indo iria no uteithiririe mwana uyu ona no umuhe gutuike ni akiri atia because tikuracia guothe kurabatarania ati wike makinya macio mothe ni kwambiriria na gwika undu ucio nwanyita no umurutire ona mburi iyo no munengere na undu ucio wagirire utanoya indo ici ingi cia ciana tondu no urie ciana ciaku ugiciria ati ni kwamukira na kunyarara na ni uru kuohana ona wewe wi mukuru tiga gwitua ngati ati gutikuguranwo no nginya uge koguo ona korwo niwe mukuru ri tiga kunyarira ari angi huthira maguta macio Ngai akuhete na ugi na kwinyihia nigetha maundu magirire. Ndagucokeria uria kwagirire mwacokeria tondu maundu maingi ni mathukite especially generation ino turi ni kunyararana kana ugakoraga niiri ni ndaracirio ni undu wa muiritu wakwa na ndaria icio na ndiaracitie riu aria kiagararu na ituro ria kiagararu ni ugu gukugia na muture-ini waku na ugu ni very diverse ni wina uriku waguo ni ugaciaraga ciana ndurerewa niki no ti kwonja tondu no wonje wi muciare ugu mundu kaingi ni guka ukaga kona mundu ane kiugu waciara ciana akirigwa ni atwikire kiugu ni atwikire kiugu ni rina diversity ni relative rina urikiru munene muno na warie munene muno tondu na tandu taya maranyua njohi ethena githimi ucio ndwe ni ugu mundu gukinya miaka ya kuhikania ndarahikania ndwe ni ugu mundu kuoya maguru gathie guikara kwa thoni yaku ndwe ni ugu na ni hongo kwiraga muiritu uyu ni twagararire hau wahikio ni mukabira kabira ici itiwe kacha ya Gikuyu muiritu akora pastor woto nekanda yake roho amwira ndina muthuri urahikia na muthuri akarutaga wira handu hau komboraga nyumba ri no tuikare guku ndatigirwo ni baba tondu baba wao na mamu one makuire na mathikitwo ku riu nyumba iria maikaraga ri nio muiritu ikaraga na njiri andu nyumba ciiko iria ciekagwo ni aciari kuu igwe rugano ndikuhura ngita iguru wa kaburi riu muthuri ura ndena rugano tondu mukabiro na ndoi pasa tondu thina wake ni muhothi na gicunje ga 10 erire ciana icio musevage mbeca cia gukombora mathire guikara ku maurira thimu ndamerire thamai muthie mukombore kaba mukomborithie mucio cio oko gutire andu ange mangeikara family yanyu mathekeire pastor wao na tikuga ati tondu hunjagia wina roho wa Ngai na wina uge wa Ngai andu acio ni maciarire cionje mageuka kunjaria manjaragia mathamitie kanua Thiri muthame ndio ndoge ndamerire uguo riu auga utatiga ndakora riu monete thina na ni uru gweka experiment na muturire waku it is very very bad thini wa kacha ya baruya ri na niwe gandu kumenyaga maundu mamwe ri muthuri agekua
mutumia uyu watigwo he kahinda karia aheagwo atangituma ndugu na mundurume na mungituma mundurume uyu athiraga ta mundu murwaru ukimwi na ndathiete kundu agathira mutumia ndaninite matuku ndaninite na ndarakwira ungicemania na mutumia akimaramaria arege gukwira ni guthira uthiraga na ti murimu ni yundu tate ni kimaramari maundu mane marituhaga ringi o kundu ni kuri culture na riu gikuyu-ini andu ni mekwenda mamenye kuria maumite Isaiah 51 na titucoke kuo ni twiohore tondu Isaiah 51 uthia 52 irauga wiohore minyororo ni we ureohora tono uturi uthukumaga indo tokuite muici na ng'ong'o wiohore we wiohore tiukai muohoro acha na wiri baribero kungu tondu no rakwira kuohore ri no ko ni muohe kana onake ni kwiohore yohorire aibu ndathomire be very careful when a naked man offer you clothes mundu ria wijaga agikwengu we humbire yaku we atigo yake kioneka mundu bwe karogano gatire bible-ini ndarotete andu athiaga na kebeti akuite briefcase agecebadia na imwana igiri ciarikia cukuru ni thomu no itire mbia niwe guthoma ti kuonania wi mugi andu aria me mbia makiri oge muno gukira andu aria thomu ona andu aria matari athomu akiria mandikaga andu aria thomu riu ameririe atiriri nie ni ngumutigira utongo uyu wakwa murona ndi naguo no nginya mwike maundu matatu mariku tuguthie street-ini tucogothe twahurwo mwitikire kuhurwo riu mathia street uyu akamera atiriri we ndurenda kungeia gotarutitwo gotongete nyukwa wega tondu geithanagia no ni ukurakara kaguthwo ruhi amakamuriria makahurwo mariki hau athiria kuria ni gwakwa ndenda twenje kaburi uria ngathi koroni ndikwenja ni nyumo kwenja makenja kaburi manogire ni ndona ni mwanoga bukawa ria ikiria mukwenda gukumakiria unde kuriha kama konyorwo magicoka makirutithio wira nigetha marihe amakoririo bado akimera riu ri mawakiri makwa ni metikira tuthie tumakore nigetha ndimucaindire maratathi ma indo ndimutigire andu aya makimarumirira. Desperate people need desperate measure. Mundu muhutu ora no achuhirire hiti meko iguru makonaga andu marahituka makona tufuti twa white mati madagitari o kiria kinyitwa kimundu mukuha neo ayeri makiurio ni mwakaga muno ni kurehe murwaru uyu uya turage muguruki na ni kurorite kaburi umuthi andu ni magurumiriria guruki mugathie street-ini kugoma no ria mutongoretie ni muguruki mwe kanitha uria uramuunjiria kimwiraga ni mukurathimwo ni muguruki kamwira mugutwika itonga mugutongera ku no cio kwasa ndari aracia can you imagine urumirire a mad woman or a mad man ndari aracia na arakwira ukurathimwo gukuhoera maguta maya no we Ngai niekiraga kirumi hinya na Ngai ni Ngai wa ma na kihoto ndungikorwo wina indo ciene ucoke wire andu ni ukurathimwo ure kwi muthuri waku kahunjie wina uremi aria megukurumirira ukumaikiria ndaimono icio niwe ndatwara mama tugithie kuraceria gucucu na ti mbeca twinacio ni kuhera turahera because itwiro riothe ri iguru waku rieheraga ni kuhera tukihera ngicoka ngirugama riu ta murabi muthinjiri Ngai ngimererira tuhoe na njira icio ikihinguka rigo ground ni tweheria wanjiro cigana ona ni icokete kwa thuri yao umwe aratuonire twina tabarĩrĩro tukihunjia ararĩra maithori anjĩra nĩ mũrateithia andũ na niĩ ndĩmũteithĩku koguo kwĩ maũndũ mahoya tiogo aca rĩu hatirĩ baida ya gũgũtunywo ũtũre wĩragwo panda mbegu atĩ ĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gũra mũkaguo practical tia gũtindokĩrwo kwĩ maũndũ marĩa magĩrĩire wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha Ngai atuĩke shield yaku atuĩke mũgũteteri become blameless ndũrĩ kĩndũ kĩene tau niĩ ndĩrakũhe ũhoro ndĩ mũracio mwotatĩra na ndĩkĩrĩ bishop ndiĩtĩkĩtie atĩ pokea macio nĩ maheni matheri gũtirĩ kĩndũ receive
iyo ni njira ya deception, njira ya kuheneka. You only receive tondu you qualify. Nĩ ndutaga tithe, yes. Nĩ njĩkaga nĩ ndacirie mũtumia, yes. Nĩ ndĩrathomithia ciana, yes. I qualify to be blessed. Yes. No ũrĩa ũkaigua nĩ ekũndunya nĩ andunye, no nĩ makorania na Ngai. Yes. Yes. Tondũ nĩ qualify. I qualify. Maũndũ-inĩ maku mothe. Ĩni. Maũndũ-inĩ ma gũtuĩka mũthuri. Yes. Ndiraruta na maũndũ maya atĩ tondũ nĩ gũthomera thomeire. Aca. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩene. Brother reke ngwĩre ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Mũndũ ndagekaga ta mũtĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno ũkĩmaĩrĩria wĩhithĩte kanitha-inĩ, ndũkwenda kũrĩha indo, ndũkwenda kũrĩha thirĩ, na wĩna mũtumia, nĩ ũkona nduma kwĩ mũthenya. Mũthuri ũcio, mũthoni ũcio waku angĩhurũka, anake aya atigana matikũĩ nĩ wanja koyo, magagwĩtia indo ũtakahota kũruta. Na ndũkona mũndũ wa gũkũrathima. Kĩrathimo gĩtikoragwo thĩinĩ wa indo, gĩkoragwo thĩinĩ wa mwene indo. Cokera ũguo kambũri ĩyo nĩ kĩrathimo gĩtikoragwo thĩinĩ wa indo, kĩrathimo gĩkoragwo na mwene. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Inyuĩ we ũtaracĩtie thiĩ ũkaracĩrie mũtumia waku. Thiĩ ũkaracĩrie mũtumia waku thaa ici baba wawe muoyo. Harĩa athuri merirwo nĩ mwanake wa mũciĩ mũna, mũke mũigũthĩrie na mũthuri ũyũ rĩu we muoyo. Mũthuri ũcio ndaninire mĩeri ĩna atahurũkĩte. Rĩu thaa ici marigagwo mekwambĩrĩria ha, tondũ nginya ona matiaigui, tondũ nĩ mahĩtĩirie anake aya, matiarĩ na mĩtugo mĩega, marĩ andũ ara. Inyuĩ aciari anyu mahurũkire tene, tondũ mami mahurũkire thaa ici, na mamu wanyu ndarĩ mũracĩrie kana ndarĩ mũgũre, oyai makinya thiĩ mũgũre mamu wanyu nĩ ũndũ wa ciana cianyu. Oracio nĩ ikenda kũgũrana, nĩ ũkenda kũrĩa rũracio rwa ciana ciaku cia airĩtu. Andũ nĩ matiga gwĩtua njuanji, tondũ andũ maretwo imenyi. Andũ nĩ mathi makaracie kambũri marũmĩrĩirie agũrũki, nao makagũrũka. Kũrĩ marauga atĩ anga rĩu nĩ twaumire maũndũ-inĩ mau. Kũrĩ andũ marathi makaracĩrio na matiracĩtie, tondũ mũirĩtu waku nĩ akinyia mĩaka ya kũracĩrio, rĩu ũracĩrio na ũkarĩa, nĩcio wacita kĩagararu. Nawe ciagararu ici ũkarĩhĩra thibitarĩ. Ngai mwathani. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai akũrathimage. Na we nĩ ũkwenda ũtũre mũno matukũ maingĩ. Amen. Ona ngoro Ngai ndegũkũiga mũno rĩ, akũige mĩaka 99. 99 years. Nĩguo ndona. Na wadathĩra. Akũige mĩaka 99. Nĩgetha andũ aya ũkorwo wa mahĩkĩrĩra gĩkĩ. Nganyiha mũno. Na no nyende andũ arĩa mangĩkorwo mena mothoni, na rĩngĩ wĩ mũtukanĩre warĩ mũhiku, mũthuri waku hihi agĩkua ndaracĩtie, hihi ndwahikĩte, wĩna ciana irenda kũhikania kana kũhika, na kĩrĩra gĩkĩ ndũkĩũĩ wega, hũrĩra brother Cama thimũ, nĩ egũgũtarĩria wega. Tondũ nĩma aikio ugire aikio no ikagie no engĩ na he John wa Gĩkomba nĩ atwĩroragĩra mũno. John wa Gĩkomba Ngai akũrathime mũno. Ena ũthoni mweri wena, na niĩ ngamũtwara kũrĩa Thaya. Nona John ndũranjĩta, John wa Gĩkomba nĩnjũĩ nĩ aigua, na mũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Andũ arĩa mũratũhũrĩra thimũ Ngai witũ amũrathime mũno. Namba ya mũtungatĩri Cama nĩ 0723241120. Nĩ ũmĩũĩ. 0723241120. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Cama. Na mũthuri Ngai akũrathime. Thank you my brother. Na nyũmba yaku. Amen. Na no tũgũka rĩngĩ na rĩngĩ. Kabisa. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723-023-684. Na Ngai witũ amũrathime. Asante. Amen.